Thirikari ya bũrũri nĩ ĩrĩga kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wahutirie makĩria thoko ya makara. Peter Kimone aiyũkirie mweke ũyũ na akĩambĩrĩria gũthondeka makara akĩhũthĩra umbuthi ũrĩa ũtigaraga mũtĩ watemwo, harĩa ahotire kwĩgũrĩra macini ya gũthondeka makara maya. Na rĩu wĩra wake ũkuruhanagia gũtukania indo iria arahũthĩra na gũciĩkĩra macini-inĩ ĩno, na thutha wa ndagĩka nini agakorwo na makara make mombĩkĩte wega. No ta marĩa makorogoca ma kahũa onamo macino nĩ megũthondeka makara maya. Koguo makara maya gũtirĩ handũ matangĩthondekwo nĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũgĩa gĩko na mũndũ ũgwĩtĩkĩra gwĩciria, no tũteithanie. Amwe arĩa makoretwo makĩhũthĩra makara maya marauga tiga gũkorwo marĩ na raithi, makara maya matikoragwo na ndogo, noguo magakorwo matirĩ na ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ũrĩa mathondeketwo twambaga tũgakarbonize nĩ kũruta ndogo ĩyo na macini, tũgacoka tũkamathĩa rĩu na macini ĩngĩ nĩgetha manyitane ũguo. Hau kabere Kimone andĩkĩtwo wĩra wa wabici, no akĩoya ikinya rĩa gũtiganĩria wĩra wake wa thuti na akĩingĩrĩra wĩra ũyũ ũrĩa ingĩ monaga tarĩ wa gĩko. Wĩra ũrĩa aroiga korwo andũ ethĩ no metĩkĩre kũingĩrĩra nĩ wĩra ũngĩmatwara haraya. Tũtigai kũnengera anake acio mbeca, tigai kũmerĩra maũndũ matagakinyanĩra, rehei anake acio gũkũ gwakwa ndĩmathomithie gũthondeka makara na mamagũrĩre macini, mũndũ ũcio rũgamĩrĩre maica make mothe ndagacoka kwara raini barabara rĩngĩ. Na ũguo nĩguo gũteithia youth. That is youth empowerment. No maũndũ maya mangĩ ma gwĩtĩra youth ciringi 2 ciringi 3 ti kũmateithia, tũramateithia nĩ kũmate. Thogora wa igũrũ wa macini cia gũthondeka makara maya ũkoretwo ũrĩ kĩremithia harĩ we, na nĩkĩo atahotete kũgũra macini ingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma ona aremwo nĩ kũhũnia thoko ya makara make. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.